Thiko ya mbere ya mĩcemanio ya mũingĩ, mbũtũ ya AZIMIO nĩĩcemanĩtie na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ iria iheanĩte mendekithia macio mbere ya mĩario ya ũiguano yambĩrĩirie. Kũringana na Raila Odinga, mĩario ya AZIMIO na thirikari nĩĩroneka ta ĩrekĩrĩrwo mũhũthia ona ĩtambĩrĩirie, amu nĩo maraheana mwerekera ũrĩa mĩario ĩkuoya, kĩrĩa gĩkwarĩrio ona kĩrĩa gĩtekwarĩrĩrio, rĩu akiuga mĩrũrũngano nĩ ĩgũcokereria mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Should the talks falter or bear no fruit because of the grandstanding, lack of openness, lack of honesty and intransigence of our opponents, the people will have no option but to take their future and that of their country into their hands. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni Odinga augĩte nĩ ũgwati kuona Kenya Kwanza ĩgĩkĩrĩra mĩhaka mĩerio ĩno kũgerera mbunge, akiuga no nginyagia sekta ingĩ ta kanitha, ikundi cia gĩthirikari ona ataaramu maũndũ-inĩ ma ũtonga wa bũrũri makuruhanio, akĩgereka mĩario ya thirikari ya nuthu mũgate mwaka-inĩ wa 2008. In fact, we have had this before. When we are in a crisis, we had talks held at Serena Hotel, chaired by even a foreigner. Those talks were not considered to be illegal or unconstitutional. In the end, the product was taken to Parliament and approved unanimously by members of Parliament. Zile kura alitolewa kwa baba zikawekewa Zakayo, vile vile za wabunge zilifanywa vile. Na ndio tuko na watu kama mfano na ni viongozi. People you can never trust with the representing you anywhere, and that is why we cannot trust bunge to represent us in any of the issues that we want. That's why these discussions must be held outside, because even that institution is a product of thuggery. Uge wa Odinga ni ũhũrĩtwo njeki nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa ugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgwĩte kĩgeranio gĩa gũtungatĩra Kenya, kuona ona mĩcara ya aruti a wĩra nĩ mĩcerere. Denial that this is it, we are not on it, we are not on it, and we can only discuss IEBC reconstitution. That's what makes me think they are not serious about dialogue. Mendekithia-inĩ ma AZIMIO ndereti ya kũhingũra server cia IBC gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre no nginyagia ikuruhanio, makiuga thirikari ndĩheanĩte kĩhonia gĩa gũtũra harĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. The cost of living must be attended to immediately. And I know the other side keeps on saying they have given fertilizer to farmers. Would just like to tell them that Kenyans don't eat fertilizer, they plant with it. And when you plant, it takes 3 to 4 months for results to be seen. You cannot answer the question of no food on the average Kenyan table by saying you have issued fertilizers. There has to be an immediate solution to an immediate problem. There is nothing we are expecting from these guys. Hamna, there is absolutely zero we are expecting from them. And I want to encourage, mambo hata mambo ya kahawa na nini, nothing will come from the hiyo. Maandamano yetu inakuja. And me I will personally lead it. Kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mkunga, wanabiashara wadogo. Gũkĩrĩa ũguo AZIMIO yugĩte thama ya ateti no nginyagia ĩkuruhanio mĩario-inĩ ĩno, amu kũringana nao Kenya Kwanza nĩ yagĩire kĩene wĩyathi wa ciama, rĩu makĩendekithia arĩa mathamĩte mahũndũke kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.